Mwathani Jesũ rogocwo ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mahinda maya ma mĩaraho nĩ ngwenda kũmũgeithia rĩngĩ nĩ tondũ wa gũka nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho. Mwathani nĩ akoretwo mwega, nĩ atũmenyereire ithuothe na twĩna ngatho twĩ mbere yake. Bwana asifiwe. Nĩ gũkorwo ndĩ muoyo gũkĩra rũcinĩ o rũcinĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai citũkinyĩtie haha, nĩkĩo tũkwenda tũkamũgocaga mahinda mothe, ona nĩkĩo tũramũraha mahinda maya. Koguo we wĩ hau ũratũrora mũtambo-inĩ, karibu sana, kũrathima na gwĩke wega. Mahinda maya twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Gũkorwo twĩna thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, ona kũrĩa guothe tũrĩ, ona ngoro-inĩ citũ twĩna thayũ wa Kristo, nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrahĩra Ngai. Ona kũmuona inyuothe ndĩmũmenyereire, no tũraha Ngai. Bwana asifiwe. Reke twambe tũthiĩ na mbere na kũhoya na kũmũcokeria ngatho. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ngai ũcio tũmenyereire, we mũrĩithi mwega, nĩ ũtũrĩrĩte na maitho maku marĩ tha, tũkiumagara tũgĩcoka, tũkĩruta mawĩra marĩa Mwathani ũtũhete, ũgatũmenyerera Mwathani kwĩ indo cingĩtũgera ngero, andũ mangĩtũgera ngero, ona Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũgĩtwara mĩtũka, tũkahĩtũkana na andũ angĩ arĩu na andũ angĩ Mwathani matarĩ na mĩtwe mĩega. Nĩ Mwathani tũkoretwo Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ, ona ũgatũriĩra. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku, twakũgoca ona twakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera ona ciana citũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa tũrigainie nao, arĩa tũrutithania na wĩra nao Ngai. Ona nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa Mwathani ona mawĩra marĩa ũtũhete. Ona Mwathani gũtũhe mawĩra witũ Mwathani ũgatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma andũ arĩa matũheaga wĩra, ona maitho-inĩ ma customer aitũ, ona maitho-inĩ ma gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matũrutithanagia nao Ngai. Nĩ tũracokia ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ irathimo nyingĩ tũrathimĩte nacio, Mwathani nĩwe tũrathimĩte nĩ tondũ nĩ tũkwendete, ona ningĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ ona ndungata ici ciaku Mwathani wamahe wendo wa gũka nyũmba-inĩ ĩno Ngai, ona wamahe hinya, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũmacereire ũkamahotithia gwĩka maũndũ macio Ngai. Tũkĩrũgama mbere yaku Mwathani tũkahoya atĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikara na andũ aya aku Ngai, ona nyũmba ciao, ona kũrĩa guothe matindaga Ngai, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe megũkorwo Mwathani magĩgũtungatĩra, Mwathani makamenyaga atĩ ti-itherũ wĩ Mũrungu mwene hinya wothe, ũrĩa ũtahenekaga na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya tũkĩambĩrĩria service, tũkahoya Mwathani Roho waku ũgĩkorwo ũgĩtũihũrĩrĩra, atũtongorie, atũteithie maũndũ mothe tũgwĩka, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgĩtuĩka rĩa kũgocwo, ona rĩa Mwathani rĩgĩtuĩka rĩa kwambarara gatagatĩ-inĩ gaitũ na thĩinĩ witũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani twahoya, amen. Mwathani rogocwo. Koguo nĩ tũkwambĩrĩria service itũ na rwĩmbo rũmwe. Nĩ ngũrĩa nyina wa irimũ tũe rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu sana. 193 ici cia kũinĩra Ngai. Nĩci cia kũinĩra Ngai nĩ rĩu ici, na nĩ ũgũtũtongoria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ Ngai na ũhoro mwega wa Jesũ ũrĩa wangwĩrĩire, agĩtiga ũnene wake agĩkua mũtĩ igũrũ. Nĩ ngakumagia Mũkũũri wakwa hamwe na arĩa atheru. Nĩ ngagoca Mũkũũri wakwa kĩũngano-inĩ kĩnene. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndorĩte Mwathani nĩanyonire, akĩhĩmbĩria na moko akĩnjokia harĩ we. Nĩ ngakumagia Mũkũũri wakwa hamwe na arĩa atheru. Nĩ ngagocaga Mũkũũri wakwa kĩũngano-inĩ kĩnene. Hĩndĩ ĩrĩa ndatihangĩtio na nganogio nĩ mehia, Mwathani nĩahonirie akĩninĩra guoya.
nĩngakumania mũkũri wakwa hamwe na arĩa atheru, nĩngagoca mũkũri wakwa kĩũngano-inĩ kĩnene, ona ndume ngĩtumana ngerenjea cia kĩeha, mũhonokia hamwe naniĩ akĩndongoria wega, nĩngakumagia mũkũri wakwa hamwe na arĩa atheru, nĩngagoca mũkũri wakwa kĩũngano-inĩ kĩnene, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna magerio we nĩakanyũmĩrĩria, nĩgetha tũgacemania na arata ake othe, nĩngakumania mũkũri wakwa hamwe na arĩa atheru, nĩngagoca mũkũri wakwa kĩũngano-inĩ kĩnene. Mwathani rogocwo twerũmbĩrwo kĩroho na nĩnjũĩ nginya gũtũrathima. Amen. Irũngĩrwo kĩroho 32 kĩroho gĩona hinya umĩrĩrie ngoro ũyũ ũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩhiũhaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo, ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni, ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo, nguga nama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ingĩũria thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha, ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Mwathani rogocwo. Thengiũ, reke tũikare thĩ. Rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ndaciria ũhoro waruo nĩonaga nĩ rwa mahinda maya tũratura. Bwana asifiwe. Atĩ tũgĩe na hinya na tũmĩrie kĩ na tũiyũrwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru na twĩmenyagĩrĩre andũ, tondũ andũ no meke atĩa, no matũhenie, na maita maingĩ mũndũ ahenagio nĩ stranger kana mũndũ atoĩ, ahenagio nĩ mũndũ oĩ wega, akabangwo nginya akaingĩra box ya tũiguaga thikũ ici, ũkaingĩra biũ. No Mwathani atwĩraga atĩ nĩ tondũ twĩna Roho wa Ngai tũtingĩka atĩa, tũtingĩhenio na katũheneke. Na ona Biblia noguo Paulo athiĩ akiuga atĩrĩrĩ, matukũ ma mũico rĩ, atĩ ũngĩthoma Biblia ĩthugugaga atĩ some will depart from the faith, ũguo nĩ makĩeherera kĩ wĩtĩkio
na mecaririe andå arä a makorwo makenda kå mahe ndeto iria marenda kũigua. Ũguo he ũhoro wa kweherera wĩtĩkio na gũthiĩ kũu nĩgetha maheneke. Koguo nĩ ihoya rĩakwa atĩ o ithuothe o mũndũ wĩ haha na arĩa manoka haha matikanehere harĩa Mwathani atũhandĩte, tondũ tũngĩehera hau nĩho tũgũkora andũ aya angĩ, na andũ aya angĩ nĩ meharĩirie kũhenania. Na nĩguo mũthenya ũngĩ ndeciragia ũhoro wa andũ arĩa marahunjia thikũ tondũ kanitha nĩ nyingĩ, na o ũguo cingĩhĩte imwe ona tigĩ cirahunjia, imwe nĩ ũhoro wa wĩtagwo atĩ witchcraft, ũrogi biũ, ona ti ũguo nĩ he ũguo na ũrogi, haha nĩ ũrogi, witchcraft. No maroka mekĩrĩte gĩthii atĩ nĩ ndungata cia Ngai, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ ithuothe Ngai nĩ gũtũteithia nĩgetha tũtikanae gũtahwo, tondũ mekuo andũ acio matahanaga, na nĩ njũĩ Ngai atũteithia na twamwĩhoka na twaikara thĩinĩ wake na twakindĩria. Mwathani arogocwo, tondũ andũ aingĩ matikindagĩria he Kristo. Andũ merwo meterere, ona arutwo ake a Jesũ merwo meke atĩa, meterere na makindĩrie Jerusalemu. Korwo nĩ manjirie gũcangacanga magĩthiĩ Judea, angĩ magĩciria mathiĩ Jopa, Mwathani agĩũka na angĩamakorire? Aca. Koguo nĩ ithuĩ nĩ tũkindĩrie na tweterere Jesũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arĩũka na atwekĩre atwĩrĩire, tondũ Ngai witũ ti wa maheni, Jesũ witũ ti wa maheni, Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wa ma. Mahinda maya nĩ ngwenda kũria nyina wa Gatĩ ũkorwo hihi e hakuhĩ, nyina wa Gatĩ ũkorwo hakuhĩ no atwarĩrie, na wona atwarĩrie nĩgetha tũnyite ũgeni, na wona tũnyita ũgeni tũigue tũranyita ũgeni, na nĩ njũĩ nĩ tũcoka twanjirie tũigue mawĩra, nĩ tondũ andũ angĩ nĩ matugĩtwo nĩ Ngai na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Na Biblia twĩraga atĩrĩrĩ atĩ andũ mahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao na thakame ya Gatũrũme. Koguo ũgĩkorwo wĩna ũira nĩ tũkũhe kahinda kau wona nyina wa Gatĩ atuĩka wa gũtũnyita ũgeni. Wa Gatĩ hakuhĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ihinda rĩaku Jesũ wa Gatĩ. Nĩ aingĩra mũtambo-inĩ. Hello, no wĩkuo? Somebody say that nobody is answering. Koguo reke nĩoneka ta nyina. Nĩ nyina wa Gatĩ? Nĩ cũcũ wa Gatĩ? Thank you. Wa Gatĩ nĩwe tũgwetereire, sorry nĩ mĩtambo nĩ ĩthire yahĩngĩcana. Rĩu nĩ hĩrĩ twenda karibu sana nyita andũ a Ngai ũgeni, no mere karibu, na twakena nĩ gũkũigua ona kũmenyererwo nĩ Ngai. Karibu rĩu karibu sana, no nyite andũ a Ngai ũgeni. Amen. Na tũthiĩte wiki njega na nĩngũina rwĩmbo rwa thigũkũ nĩgetha mũmenye nĩ ikinyire. Na tũgũkĩina hamwe na inyuĩ. Gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ, nĩũgĩte ũrĩra ithuothe tũhagĩra ona ndetwo nĩwe naũnĩ mũnene na Jesũ mũteithania nĩo oimire igũrũ nĩgũtũiguĩra tha wĩrĩire tene atuĩke igongona na mehia maitũ
Ide yongagitwa ujede yode ni uhoro wa madani tukodye aduode weda ni wa mukuri kugado kwake gukaino kunaku nami iriga yothe negatiga waganu. Amen. Amen. Karibuni neno la Mungu tukisikia tuko sasa wakati wa kuzaliwa kwa Bwana. Na sasa mfikia mko huru na tushangilie, kwa maana wale watashangilia ni wale wanaotoka na wale wanamjua Mungu. Amen. Na Bwana asifiwe sana. Amen. Karibuni kwa neno lake. Amen. Thank you muno wagatia, karibu sana. Nĩ tondũ wa ciugo icio njega na gũtũririkania atĩ ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte na nĩ ũhoro wa Mwathani Jesũ hĩndĩ ĩrĩa okire nĩgetha tũtuĩke a kũiguithanio na Ngai. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũngũĩra gũka kwa Jesũ tuonaga wendo wa Ngai nĩgetha tũtikanae kũũra tũtwaine nake. Na mahinda maya nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ inyuothe, ona gũkaririkana he mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo tungigayana. Karibu sana. Amen. Amen. Karibuni. Mundu wina rwimbo ko haha mbere. Mwathani twakumia. Amen. Tagwa imwa kiabuna Jesu nĩ mũhonokia ngoro yakwa. Amen. Nĩ ahonoketio mũthĩ. Teciria ndũgame haha tondũ ndiraiguaga wega, nĩgetha muone ndiraigua wega. Amen. Ngai nĩ anjĩkĩte wega, ndambĩrĩirie na kĩruti, ngĩgĩa na syncope, no rĩu ndĩkĩrĩ haha. No ngorwo nĩ ndĩragĩthiĩte thibitarĩ kũrorwo na maũndũ ta mau. Na Jesũ nĩ anjĩkĩte wega. Na nĩ ngũmũgoca mũno, na ngera andũ a Ngai nĩ thank you nĩ kũndirikana na kũhoera, na Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Mũthĩ rĩrĩa njũkĩrire ngĩenda gũka kanitha, nĩ nyambĩrĩirie kũigua ta itaraigua wega. Ndaigua ta faint. Ndaririkana nĩ tũreruta John in a Bible study. Ndaririkana rĩrĩa pastor na niĩ twarĩ gĩthomo-inĩ kĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesũ awalkaga on water. Nyuma hau maĩ-inĩ gĩthambia indo. Rĩrĩa pastor explainaga nĩ oririe atĩrĩrĩ, nĩ mũgambo wa ũraigua. Ĩ tondũ arutwo a Jesũ nĩ mamũiguire na makĩmenya nĩwe. To hatirĩ handũ identify, nĩ identify. Ndaririkana ũhoro ũcio ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ mũgambo wa ũraigua. No hĩndĩ ĩno ũrũgamĩte haha, tondũ rĩu nĩ ũkĩrire nĩgetha ũthiĩ kanitha, rĩu nĩ wambĩrĩria kuuga atĩ tũraigua wega. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ Mwathani andeithia mũno, nĩ ndaigua ngeneire kiugo kĩu. Na nĩkĩo twĩragwo tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kĩrĩkanĩro tũkĩrutaga, nĩgetha ciugo icio igaikara meciria-inĩ maitũ. Na rĩrĩa tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, o ũcio twerirwo atĩ nĩ agoka, nĩgetha wĩna kiugo kĩu onake ena kiugo gĩa kũ ignite already in your mind. Rĩu rĩ Mwathani twakumia. Amen. Na ndĩrakĩona na inyuothe mũkĩrĩ o wega. Rĩu ngwĩciria nĩ tũkũina rwĩmbo rwĩ haha ndarutirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wendiwe tune wega 106 atĩ nĩ wa Christmas, na ndiamũnyaikaire.
Mariamu nĩaikaire hamwe na Jesu akĩenda kũigua ũhoro wake tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia na niĩ nĩngũikara o harĩ Jesu na ndĩnyihe mũno andute ona niĩ. Mariamu nĩathire o harĩ Jesu akĩruta wĩra mwega akĩrehe maguta matuĩke ta mũhera na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesu wĩra wa Mwathani ona niĩ ndute na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani agĩkena agĩcoka kwĩrana Mwathani nĩariũkĩte na rĩgatĩ Jesu arĩ na muoyo nĩ ũndũ wakwa mwene na ndĩrũmwĩhia ngĩthiĩ harĩ Jesu kwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ wake igũrũ ngamũkumagia. Amen. Thengiũ mũno reke tũikare thĩ. He mũndũ ũngĩ wĩna rwĩmbo rwa gũtũhe hinya kana rwa gũtwĩkĩra kana gũtũhe kĩrĩgĩrĩro makĩria kĩrĩa twĩnakĩo. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩtũkũheana iheo citũ nĩgetha tũrathime wĩra wa Ngai na Mwathani hĩndĩ ĩrĩa athire akiumĩrĩra Ibrahimu, erire Ibrahimu. Siku icio nĩthiaga ngĩririkanagia erire Ibrahimu ndakũrathima nĩgetha onawe ũtuĩke kĩrathimo. Koguo onawe ona niĩ kĩrĩa hetwo ndarathimwo nĩ Ngai nĩgetha ona niĩ nduĩke kĩrathimo. Ngai angĩhe gakima ndĩe gakima kau hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa nĩ gakima no ingĩhe mũndũ ũngĩ gatuĩkaga kĩrathimo. Mwathani rogocwo. Ingĩhe mbeca nduge cai ngĩnyue cai hĩndĩ ĩyo nĩ cai no ingĩona mũndũ ũngĩ akĩhĩtũka hau mũndũ ũmwe mũng'aru ũkũbatarĩtio nĩ cai ũcio ndĩmũhe ũtiga gũtuĩka cai ũgatuĩka kĩrathimo. Na nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ hihi kĩrĩa Mwathani akũhete he mũndũ ũngĩ wetereire kwamũkĩra kĩndũ kĩu gĩta kĩrathimo kuma kũrĩ we tondũ we Ngai akũhete nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Ona ithuĩ tũhĩire tũteyũĩ Mwathani atũrathimire kũhĩtũkĩra Ibrahimu thĩinĩ wa Jesu Kristo tũgĩtuĩka kũgĩa na muoyo na tũkĩgĩa naguo kũna. Mahinda maya nĩtũkũheana iheo citũ tondũ Ngai nĩatũrathimĩte na mawĩra agatũrathima na rĩera rĩega agatũrathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria magima. Mwathani rogocwo. Nĩ ũkorwo mũndũ na meciria magima andũ nĩmathiaga makoya ũhoro ũcio na njĩra hũthũ kana mwana waku agakorwo na meciria magima ũkoya ũndũ ũcio na njĩra hũthũ. Ũngĩkorwo wĩna mwana ũtarĩ na meciria magima no agũthĩnie na mũthenya ũmwe tu. Ũngĩkorwo ũtarĩ na meciria magima ona ũngĩkorwo wĩ millionaire no ũthĩnie na mũthenya ũmwe. Nĩ wega tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũgĩa na meciria magima na gũtũhe na maroho mega atĩ tũtiratwarithio gũta maĩ mairũtũ ĩgũcũngia ũguo nĩ tondũ Ngai e hamwe nĩ tondũ nĩtwĩhandĩte harĩ ihiga na ihiga nĩrĩo Jesu. Bwana asifiwe. Koguo ona tũgĩcokia ngatho na tũkĩheana tũkona atĩ kĩrĩa Mwathani atũrathimĩte nakĩo tũtingĩhota kũmũhe makĩria ya ũrĩa tũhete tondũ ona ithuĩ nĩwe gĩtũtira Jesu ona mawĩra maitũ gĩtima Jesu ona ũgima mwega tituo tũhete. Koguo tũkorwo tũkĩririkana atĩ no tũmũcokerie kĩrĩa gĩake. Bwana asifiwe. Na kũmũririkania atĩ ithuĩ tũrathimĩtwo nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo tũkatuĩka akĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai
ona ndora maoka maigire nyumba cigako ni tondu wa indu iria tukanaruta makaigira aku makahoya na magathie no matikamenya no wekire atia warutire no makagoca Ngai. Bwana asifiwe. Koguo rekei tukarutaga wira Ngai na tukarutaga wira twina gikeno tutekung'ong'ora tutekurora no hamwe na ithui no tari hamwe na ithui tondu kini kio gituriaga andu a Ngai. Tuzuge haya ona ngene ndari haha ona ngene matire haha ona ngene mathi Ngai hindi ya gwitira na kijita anjitire ndeika na kijira ni nietira muoyo ona hindi ya gwitire ki wika na igwitira muoyo uguo na gikuruta haha gutwara Siberia kana kwa Eskimo mwathani ni gutoria wiku ni tondu ni akurire kire giothe kibataranitie ya gwika atia ya gutoria. Bwana asifiwe. Uguo ni tondu mahinda maya mothe mwathani akwetwa hamwe nawe ni akureheire atumia na athuri agukurera kiroho no kahota kwirugamia. Mwathani rogocwo na ikathira ikora kionje kimwe kire giatura gikarire kibari agikira ukira nawe rugamie. Uguo na ithu ni wega tukuhota kwirugamia tutekunyitirĩrwo atĩ tutikagwe nĩ andũ na twĩtware tukerugamia tukahota gwĩka atĩa tondu twĩtwara tukahota gwĩtwara nĩ tondu wa hinya wa Jesũ wĩ thĩinĩ witũ. Koguo ũrĩa mwathani angĩtũtwara kana twĩ gũkũ kana twĩ kwa Eskimo kana twĩ Afrika kana twĩ Asia Ngai no tũhote kwĩrugamia na gwĩtwara. Mwathani rogocwo rekei tuheane indo cia Ngai arĩa mena cash app arĩa magĩrĩire kũheana cash app wandĩke rũri rwa ndora EGW2 nicigotukinyira no heana people.me/Ebenezer77 ugenda kwandika ceki wandike Ebenezer Grace Worship Center na no umitume na futhi kana na posto na umitume 9118 Berea Road Bottom Maryland 21236 na ngiwa mwamrathime mukirutira wĩra-inĩ wa Ngai na nitukuhoya na twarie kuhoya nitukwina rwĩmbo rumwe nigetha tukirehe indo citu tuheanaga indo citu tukenete. Bwana asifiwe. Na niturehaga haha mbere tondu nitwira turatungatira mwathani. Thengiũ nĩ tondu ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ tutangĩhota gũtara kĩmwe gwa kĩmwe. Gũtũhe muoyo ona muoyo wa tene na tene nĩ kĩama na nĩ ũndũ mwathani wĩ kĩriga na nĩkĩo mwathani tũrakũraha mahinda maya ũgatũhe mawĩra mega ũgatũhe mwathani mabiacara mega ona andũ tutindanagia nao mwathani matitũgitaga ni mwathani tutindanagia nao wega mwathani hatarĩ ngũĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondu nĩtũtugĩte nĩ wega nĩ tondu ona arĩa mwathani tuikaranagia nao ona family citu ũguo marathimĩte kĩrathimo kĩu mwathani nokĩo gĩtũkinyĩrĩire na nĩkĩo tũrakũgoca. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa biacara iria mwathani tũkoretwo nacio ona maũndũ ma mwathani ũtũhete manene twĩna ngatho nĩ tondu nĩ mwathani nĩgũtũtuga tũtugĩte. Icio mwathani tuhete imwe cio nĩ twaciamũra na twacire nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Ũrociamũkĩra ũrocirathima ũrathima wĩra wa moko maitũ ũrotũrora na maitho maku marĩ tha ũrotũranaga na ithuĩ mwathani tũkiumagara na tũgĩcoka na tũkĩruta mawĩra marĩa mothe mwathani ũtwathĩte tũrutage nĩgetha mahinda me mothe mwathani wĩra witũ ũrĩa tũrutaga ũgatuĩka wa kũgacagĩra na rĩtwa rĩaku rĩgatuĩka rĩa kũgocwo. Tũrathima ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Rĩu nĩtũkũina rwĩmbo rũmwe nyina wa irimũ nĩgũtũhe rwĩmbo rũmwe na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrehe indo iria mwathani atũhete nĩgetha tũmũrutĩre. Cigana 212 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Mũndũ wa gwĩtĩkia mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio aheo muoyo. Mũrũ wa Ira nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩkwenda gũtũma woheroka. Mũndũ ũrĩa ũkwĩira akĩenda gũte waganu wa ngoro na mehia make,
tondu wa kwirira na kumbura Mwathani witũ nĩakamũiguĩra tha Mũrũwaia nĩũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ tha ciake na wendo nĩ nene mũno nĩkwenda gũtũma wohoroka andũ othe oru nĩ makarumwo nĩ magacirithio nĩ Ngai igũrũ magakũhonokio nĩ mwana wa Ngai na magakuohorithio nga nĩwe Mũrũwaia nĩũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ tha ciake na wendo nĩ nene mũno nĩkwenda gũtũma wohoroka. Mwathani rũgũcoke tũikare thĩ. Ũmũthĩ twĩna mũthenya wa gĩathĩ tondũ nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa December. Nĩ mweri wa tũcelebrataga kana gũkũngũĩra gũka kwa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ Jesũ tũtingĩoyaine nĩ gũnjĩraga nyina wa irimũ. Tiga nĩ Jesũ ndũngĩnjũ ingĩhunyũkĩte na ingĩ na kũrĩa marima-inĩ ona ũrĩa ũngĩ. Tiga nĩ Jesũ tũtingĩkate. Na nĩkĩo nĩ wega tũka celebrate mweri ũyũ wa December na ũmenyo tũkĩatiga nĩ Jesũ tũtingĩoyaine. Mahinda maya nĩ tũkwĩharĩria kiugo kĩu kĩa Ngai na pastor nĩ ũkana nĩ kũhoera pastor ĩno ya ndungata iria ciheanaga nĩgetha tũkoretwo twĩna guo nĩgetha ũrĩrĩkĩrĩra na nĩgetha andũ mone ha kũhoyagĩra. Mũndũ angĩenda kuma gwake mũciĩ no korwo nĩ hwaĩ-inĩ no athiĩ kũndũ kũu na ahoe Ngai na Mwathani igũrũ akaigua otorĩrie hiti Suleiman. Bwana asifiwe. Koguo twarĩkia kũina rwĩmbo rũrũ nĩ pastor nĩ egũka nĩ egũkũhoera pastor ĩno na indo ici ciretwo na andũ ake. Na tũkuna rwĩmbo namba 66 nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai. Rwĩmbo rugaga atĩ kiugo gĩa kũu Ngai gĩtũraga na hinya. Bwana asifiwe. Tondũ nĩkĩo tũraigua mahinda maya, nĩkĩo tũreharĩria kũigua mahinda maya atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga na kĩ na hinya. Ti kĩarĩ na hinya ona ũmũthĩ kĩna kĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri nĩkĩo gĩa gũtara andũ marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia arĩa marakua. Mwathi tũgucanie na mbuku yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe.
Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtũgomania na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Na rĩu Ngai witũ haha hena mbehaca ĩrutĩtwo nĩ andũ aku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai ngĩigĩrĩra marĩtwa maya moko makwa mũthamaki wa muoyo. Nĩ ndamũkĩra mũthamaki o ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai amũkagĩra kĩrĩa kĩarehwo nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu Ngai ndamũkĩra Ngai witũ mbahaca ĩno ngĩrathima marĩtwa maya ma andũ aya Mwathani. Ũmoĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake Ngai wa muoyo. Nĩ ũĩ kũrĩa magerete ona kũrĩa marathiĩ na kũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ ndakũhoya Mwathani nĩ ũndũ mbahaca ĩno Mwathani nĩ marehe. Ngai witũ ndamĩamũkĩra na moko makwa na ndaigĩrĩra marĩtwa maya moko makwa Mwathani. Nĩ ndamathima na ndoiga nĩ arathime makiumagara ona makĩhũndũka. Ciana ciao nĩ ndathime Ngai ona mĩrĩ yao nĩ mĩrathime. Ngangĩkorwo marĩ arwaru Ngai ndathana kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkorwo kwĩna thĩna ona mokorereire nyũmba ciao Mũthamaki nĩ ndamahoera. Ũgĩcoka kũmahatũra hatĩka-inĩ cia ũrĩa mũũru. Ngai witũ nĩ ndandikĩrĩra gũtirĩ cianangi irĩoneka thĩinĩ wa nyũmba ciao. Gũtirĩ cianangi irĩoka gũthũkangia wĩra wa moko mao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nacio mbia iria matigithania na ici Mwathani. Ngai witũ rotũma cingĩhe nginya mage gwa kũiganĩria Mwathani. Nĩ ũndũ kĩu nĩ kiugo gĩaku Jehova. Ndakũhoya mũthamaki wa muoyo ta ũrĩa Sulaimani akũhoire. Atĩ nyũmba ĩrĩa Ngai witũ yarĩkirie gwakwo Baba. Ngai witũ waigire andũ arĩa mangĩgatonya kũu Mwathani makũrĩrĩre mena thĩna nĩ ũkamaigua. Nayo kĩo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ebeneza Mwathani. Kĩrĩa kĩrenda gwakwo nĩ andũ aku Mwathani. Kũngĩkagĩa mũndũ ũgakorwo ahatĩrĩirio ateng'ere kuo nĩ ũkamũteithia Ngai. Kũngĩgakorwo mũndũ Ngai wakwa worotithĩtio mathĩna aririkane kĩgongona kĩu nĩ ũkamũteithũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ mũndũ ũmwe ũrutĩte nduru yake mwako-inĩ ũyũ Mwathani. Ũtakarĩhwo maita igana kũringana na kiugo gĩaku Jehova. Marĩhe nĩ ũndũ we ndũhana mũndũ na ndũhenanagia. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani atũhena nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Na rĩu nĩ ngũina rwĩmbo rũmwe rwĩ nyĩmbo cia kĩroho namba 186 namba 86 nĩgetha njoke hunjie na njĩra nguhĩ. Twĩna ndagĩka 20 iria ngũgayana kiugo gĩa Ngai na njoke tũrĩe gĩathĩ. Amen. Amen. Mũthenya ũrĩa ngacemania na gĩkuũ ndigetigĩra. Twarĩkanĩire na Jesũ ngocithagie rĩtwa rĩake. Nĩ anjĩtire ngĩamũra niona thĩ ndingĩgarũrũka ngoro. Nĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete Mwathani. Magerio matihoragia mwaki ũrĩa wa Roho wa ma. No wakanaga Saitani agaconorithio. Nĩ anjĩtire ngĩamũra niona thĩ ndingĩgarũrũka ngoro. Nĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete Mwathani. Andũ arĩa endi Ngai nama wendo wao ndũthiraga. Shaitani oigaga magerie makomĩrĩrio nĩ Roho. Nĩ anjĩtire ngĩamũra niona thĩ ndingĩgarũrũka ngoro.
nĩndeti mwĩtwa ngiuga nyendete Mwathani Ngai na Jesũ narora naraika nĩmakenaga rĩrĩa mona ndacemania na magerio ngomĩrĩria nĩanjĩtire ngĩamũra niona thĩ ndingĩgarũrũka ngoro nĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete Mwathani Jesũ nĩoimĩrĩirie mũno akiumbũrĩra thĩ yothe mũndũ ũrĩa okanga thĩ ĩno na niĩ ngamũka na igũrũ nĩanjĩtire ngĩamũra niona thĩ ndingĩgarũrũka ngoro nĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete Mwathani. Hallelujah. Nĩ mwĩhĩtwa ndehĩtire ngiuga nyendete Mwathani, na tondu wa kwĩhĩta mwĩhĩtwa ũcio ona rĩrĩa ingĩcemania na gĩkuũ ndingĩtigĩra, nĩ tondu nĩ kũrĩkanĩra twarĩkanĩire na Jesũ ngocithagie rĩtwa rĩake. Na koguo maũndũ rĩrĩa maritũha, rĩrĩa maũndũ moka mahana ta mangĩthingithia ngoro yakwa, harĩ ũndũ ũmwe ndĩramenya atĩ nĩ mwĩhĩtwa ndehĩtire ngiuga nyendete Mwathani. Ngai witũ arogocwo. Nĩ kiumia gĩkoretwo gĩkĩritũ thĩinĩ wa Ebenezer ta ũrĩa andũ aingĩ moĩ, na nĩ kiumia gĩkoretwo na maũndũ ma kwĩyũria ciũria nyingĩ, na nĩ ũndũ wa kwĩyũria ciũria icio harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandirikanagia atĩ kĩrĩa gĩgũtũma tũtorie nĩ ũndũ wa kũmenyerera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa Biblia, thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩa kiugo kĩrĩa ngwenda gĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 na ngũthoma kamũhari tu kamwe ga 11. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Thaburi 19 kamũhari ga 11, uge waku nĩndĩwĩigĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndikanae gũkwĩhia. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Mahinda marĩa Daudi aragia kana mwandĩki wa thaburi aragia, nĩ acũthĩrĩirie akĩona nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma ehie Ngai. Kwĩ maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma atigithũkane na Ngai, no nake akĩuga atĩ uge wa Jehova nĩ kũũhitha aũhithĩte ngoro-inĩ yake, na nĩgetha ndakae kwĩhia Ngai. Mwathani arokumio. Rĩrĩa twahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, mahinda marĩa maũndũ kana amwe aitũ kana ona mahinda marĩa ta ngwatanĩro tũngĩcemania na kĩũndũ gĩkorwo gĩkĩritũ, kĩrĩa kĩngĩũka na nĩgetha gĩtũnine, nĩ kiugo kĩrĩa tũhithĩte thĩinĩ wa ngoro citũ kĩrĩtũteithũraga ona kana gĩgatũteithia na tũkaga kwĩhia Jehova. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa maũndũ mokaga, rĩmwe wahota kwĩriga ũkinya handũ ũkeyũria, ĩndĩ o mũhonoku, Ngai handũ haha arĩ oho, Ngai nowe ũndongoretie. No angĩkorwo nĩ ũhithĩte kiugo gĩaku kĩa Ngai thĩinĩ waku, nĩ kĩrĩteithũranaga maũndũ macio mothe mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ wanacemania na andũ manoiga nĩ marakario nĩ Ngai nĩ ũndũ Ngai nĩ amerĩire ũndũ na ndũrahinga, Ngai nĩ amonetie ũndũ na matirona ũkĩhinga. No mũndũ ũcio nĩ kũkorwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire ahonoke-rĩ, nĩ mwĩtwa aiguire, nĩ gwĩtwa etĩtwo, nĩ itua atuĩte rĩa kũrũmĩrĩra Ngai kana arũmagĩrĩra Ngai nĩ ũndũ nĩ kwĩna mĩgate. Mwathani arogocwo. Twaiguire atĩ kĩrĩa gĩatũmĩte andũ werũ-inĩ makarũmĩrĩra Jesũ nĩ tondũ nĩ mokĩte mũthenya ũcio ũngĩ na makĩheo mũgate. Mũndũ agakĩmenya atĩrĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra Mwathani-rĩ, ona ndikabatara gũthiĩ thoko,
Ingĩrũmĩrĩra Mwathani na ngucia andũ a nyũmba yakwa yothe tũrĩinũkaga tũrĩ ahũnu. Koguo kwĩ mũndũ warũmĩrĩire Jesũ nĩ ũndũ nĩ kwarĩ na mũgate. Kwĩ mũndũ ũngĩ warũmĩrĩire Jesũ nĩ ũndũ nĩ arĩ mũrwaru na akĩhonio. Na ũngĩkĩmenya Jesũ nĩ arĩ kũhonagia-rĩ, ona insurance ndũgũkĩbatara. Koguo umithio ũcio gatũma nĩguo watũma mũndũ arũmĩrĩre Ngai. No we ngũkũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũtue mwĩhĩtwa kana ũtue itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩrĩra atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ, ti kuga atĩ mathĩna na marĩa tũmacemanagia na andũ ma kawaida kana maruo tũtirĩcemanagia namo. Rĩmwe nĩ ũrĩiguaga ona ta gwĩtĩkia Ngai tarĩ o wĩra wa tũhũ. Wacũthĩrĩria arĩa mũriganĩtie, wacũthĩrĩria arĩa mũtwaranaga, ona taniĩ ta mũhunjia ndacũthĩrĩria ahunjia twambĩrĩirie kũhunjia nao, kana arĩa marahunjia magoka na kanitha ikaiyũrwo, ũkarora maũndũ macio ũkaigua ta mangĩkwagithia hinya. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, twarĩkanĩire na Jesũ ndĩmũgocithagie. Gũtikũmakania marĩa matarĩ ho na marĩa mekuo, marĩa maroka. Nĩ kũrĩkanĩra twarĩkanĩire na Jesũ ndĩmũgocithagie. Mahinda mamwe Jeremia nĩ athire agĩtetia Mwathani. Tondũ Jeremia ũngĩthiĩ ũthome thĩinĩ, na tũtigũthoma thĩinĩ wa Jeremia 20, ũngĩambĩrĩria mũhari wa 1, he mũndũ warĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pashua, na mũthĩnjĩri Ngai ũcio rĩ wetagwo Pashuri rĩ nĩwe warĩ gavana o wa kũndũ kũu. Koguo anyitĩte wabici igĩrĩ, arĩ gavana na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mahinda marĩa Jeremia atũmirwo kũrĩ we, nĩ mũkũririkana maita maingĩ Jeremia atũmagwo kũndũ andũ makarakara. Na mahinda maya rĩrĩa atũmirwo gũkũ, ũngĩciria atĩ gavana ũyũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai, no aigue kiugo kĩa Ngai na athikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga na agarũrũke. Na ũndũ ũyũ nĩ wagũthire Jeremia igũtha inene mũno. Nginya ũngĩthiĩ ũthome hau kuma kamwari ka 7 nginya 18, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ kũnegena aranegena. Agakĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai wahenirie naniĩ ngĩheneka. Nĩ kiugo kĩritũ gĩa kwĩra Ngai. Nĩ wahenirie naniĩ ngĩheneka, no kĩndoria hinya. Na rĩu rĩ, koguo rĩ, maũndũ marĩa njĩkaga ndireka tondũ nĩ ndĩrenda, no nĩ tondũ nĩ wandoririe hinya. Jeremia hau ũngĩikũrũka aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ciugo ciaku ihanaga ta mwaki thĩinĩ wa nda yakwa, koguo ndingĩhota kwaga gũciheana. Mũndũ wĩtwo Jeremia rĩrĩa athire kwĩ mũndũ nĩgetha arie ciugo ici rĩ, amwĩra mũndũ ũcio amũhũrithirie na akĩmũhingĩrithia korokoro, akĩmũikithia irima. Agĩcoka amũhingũrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, Jeremia handũ ha gũthiĩ tondũ nĩ ahingĩrirwo na nĩ aihũrirwo rĩ, ambĩrĩirio kũmwĩra ũũ nĩguo Jehova Ngai aroiga, atĩ we na arĩa othe ũhenagia nĩ mũkaninwo na nĩ mũgũtahwo nĩ mũgũtwarwo mba. Agĩthiĩ akĩmambĩrĩria kũmũhe ũhoro. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ thurĩtwo rĩ, ndingĩaria ndeto tondũ nĩ iratũma njigue wega. Ndingĩaria ndeto tondũ nĩcio andũ marenda kũigua. Nĩ kũrĩ na kiugo kĩrĩa Ngai ekĩraga thĩinĩ wakwa, na kiugo kĩu Ngai ekĩra thĩinĩ wakwa no nginya ndĩkĩarie gĩ kĩega na gĩ kĩũru, gĩ gĩa gwĩtĩkĩrĩka na gĩtegwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ngenie Jehova Ngai ũrĩa ũnyandĩkĩte kana ũrĩa wathurire. Rĩu rĩ, gũthurwo nĩ Ngai, ũthurĩtwo nĩ Ngai na ngathurwo nĩ Ngai, no he kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma tũtorie. Gũthurwo ti ũndũ mũnene, tondũ ona ũthurĩtwo ũngĩikara mũtũrĩre wa mũndũ ũtarĩ mũthure, ũgũkorwo hana ta mũndũ ũtarĩ mũthure. Na rĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, rĩrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ mũikarĩre ũngĩikara, ti ta ũrĩa ũikaragwo nĩ thĩ. Nĩ tũĩ wega ta mũtumia ena nda, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũrũgaga mĩtaro, ũkĩrũgaga mĩtĩ igũrũ, ũkĩhaicaga mĩtĩ igũrũ. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ nĩ ũramenya thĩinĩ waku nĩ ũkuĩte kĩndũ, na kĩndũ kĩu ũkuĩte nĩ ũrenda gũgakinyanĩria mĩeri 9 nĩgetha ũkaruta kĩrĩa Ngai akũhete. Na ithuĩ mũndũ wamenya nĩ ũkuĩte Jesũ, wamenya wĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũtangĩtũra,
nĩ kũrĩ mĩario ũtangĩaria, nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩthiĩ, nĩ tondũ thĩinĩ waku wĩ kĩndũ ũkuĩte, na nĩ ũretereire mĩeri 9 ĩkinye, na nĩgetha gĩkoneka kĩrĩa ũkuĩte. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kũhitha thĩinĩ waku. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Thaburi 105 atĩ kiugo gĩaku nĩ tawa wa magũrũ makwa. Koguo kiugo kĩa Ngai Jesu akĩaria thĩinĩ wa Johana 8 na kamũhari ga 12 akiuga niĩ nĩ ũtheri wa thĩ. Haleluya. Niĩ nĩ ũtheri wa thĩ, nake ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra ndagathiĩra nduma-inĩ. Mwathani arokumio. No nĩ arĩkoragwo na ũtheri wĩna muoyo. Haleluya. Ũtheri ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ũtheri wĩna muoyo. Na rĩu Jesu akiuga ũrĩa ũkũnũmĩrĩra ũcio nowe wiki ũrĩkoragwo akĩona ũtheri ũcio, tondũ nĩ ekwĩgĩra nginya na muoyo. Jesu mahinda marĩa aragia ũhoro wa ũtheri ũyũ, aragia kũrĩ nyũmba ya Isiraeli, andũ monete maiguĩte na maithe mao ũrĩa Ngai atongoririe maithe mao werũ-inĩ na gĩtugĩ kĩa mwaki ona itu mũthenya. Na nĩ monagio gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki rĩrĩa kĩamatongoria, no nginya othe mangĩarorire gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki, tondũ nĩkuo ũtheri ũrĩ. Na Jesu akĩrũgama gatagatĩ kao akĩmera nĩ ũtheri ũcio. Mwathani arogocwo. Ĩri nĩ mangĩakĩmenyire, no tondũ matiaguũrĩirio, matigana kũmenya atĩ ũcio warĩ werũ-inĩ gĩtugĩ kĩa mwaki nĩwe menake, na nĩwe ũrũgamĩte gatagatĩ-inĩ kao. Ũguo kwaga kũmenya ũgĩtũma mage kũmenya atĩ Jesu nĩwe wamatongoragia maithe werũ-inĩ, na nĩwe ũkĩte rĩu akarũgama gatagatĩ-inĩ kao nĩgetha amatongorie. Na ndeto icio tondũ nĩ macithomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2 na mũrango wa 7 ũrĩa matongoririo nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki. No rĩu rĩ, Isiraeli rĩ, o kahora magĩthiĩ makĩeheragĩra Ngai, magĩthiĩ magĩtigaga gwathĩkĩra Ngai, o nginya kũrega kũu gwathĩkĩra Ngai ũgĩtũma morũre nduma-inĩ gũtarĩ na ũtheri, ona nginya ũtheri woka matingĩwona. Rekei ndĩmwĩre, makinya ma gũthiĩ kwa ngoma mambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ũkona nĩ wakinya ikinya ona ndũramakio nĩ gũthiĩ ngwatanĩro. Ũkona nĩ wakinya ikinya ona ũkĩaria ũru ndũramaka. Ũkona nĩ wakinya ikinya ona ũkĩhenania ndũramaka. Ũkona nĩ wakinya ikinya ona gwathĩka ona kũruta mĩhothi ĩrĩa Ngai akwĩrĩte ũhothe ndũngĩhota kũruta. Ũgathiĩ ũrĩte nginya rĩa mũthia ũrĩaragia ta thĩ, ona ndũgacoka kũririkana kana warĩ mũhonoku. Jesu endaga mamenye atĩ gĩtugĩ kĩu kĩarĩ werũ-inĩ rĩu nĩ gĩcokete, na nĩkĩo gĩkĩ kĩramarĩria. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 14 na mũhari wa 22 nginya 23. Jesu akiuga, akorwo nĩ ũnyenda rĩ, kana mũndũ ũrĩa ũnyendete rĩ, nĩ arĩmenyagĩrĩra maathani makwa, nake Baba ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩmwendaga. Na niĩ nawa nĩ tũgoka tũthondeke gĩikaro thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Kwoguo rĩ, gĩthimi gĩa kũmenya kana nĩ wendete Mwathani rĩ, kana kĩrĩa gĩngĩtũma Mwathani amenye nĩ ũmwendete rĩ, nĩ kũmwathĩkĩra. Wendo wa Mwathani ũngĩoneka na ũndũ wa kũmwathĩkĩra. Na gwathĩkĩra kwa Ngai kũrĩa kũrehagwo nĩ wendo gũtihana gwathĩkĩra Ngai kũrĩa gwĩkagwo nĩ tondũ no mũhaka ũhingie tarĩ wĩra ũrathi. Nĩ wona ũrĩa tũthiaga gũclock-in. Ũngĩkorwo ũreka wendo wa Ngai tarĩ ũhingie kawaida, ĩtwa mũndũ oiga atĩrĩ ũgathiĩ kanitha tondũ kiumia nĩ gĩakinya. No mũhaka athiĩ kanitha tondũ kiumia nĩ gĩakinya.
nake ni agiukire ni tugukigoca mwathani ni tugukihoya tondu ti undu wende no gikorwo wendo wa kwenda Ngai umite thiini wa ngoro yaku uretungataga Ngai utekunuguna ona nduri hindi ukarora no ucio ungi utekaga ona ndukoria kari oni ndutaga ona ndukoria kari oni njikaga ni tondu wendo uria winaguo thiini waku wa kwenda Ngai niguo ragutindika ta kiugo kiu gi thiini wa Jeremia ati thiini waku ni kuhia hia urahia hia ni wendo uria wendete Ngai naguo urahia hia nigetha wike wendo wa Ngai mwathani arogocwo thiini wa Johana yo ndauga tungithoma na wathie no ugithome Johana 14 yothe ri mwari wa 25 nginya 26 ri uraiga atiriri Jesu akĩarĩria andũ aya ri amarageria tondu riria mara aturaga nao na niamenyaga ni guthia rathie ni amenyaga andũ aya ri hindi oni mamuragia ciuria ona mundu agikwariganirwo ni ekuria kiuria no yo Jesu ni guthia rathie agikimera atiriri wona ndathie ri ni mugutumirwo muteithio awa ni egutuma muteithia muteithio cio ri ni ari muririkanagia mwathani arogocwo ni ari muririkanagia maundu maria ndimurutite kana ona maria mwariganirwo ni ari muririkanagia koguo roho wa Ngai ri hindi iria thiini witu angikorwo wi kiugo wanathoma na ni ukinyite hatikaini mwathani ariukaga agakuririkania kiugo kiu mwathani arogocwo ringi no uriganirwo ndungiririkana ciothe no kiugo kiu akorwo wanathoma mwathani ni arikuririkanagia uria kiugo kioigite roho akuririkania nawe ugatamuka kiugo kiu ni tondu kiugo kiarikia gutamukwo ni gikoragwo na hinya kiugo kia Ngai riria giatumukwo kiugo kiroiga atiriri ati kiugo kia Ngai ni kihana ruhio rugi mbari cieri niguo thiini wa ibuku ria Hibirania 4:12 yugaga ati kiugo kiu ni kihotaga guthie na ihenya na kina hinya na kihana ruhio rugi mbari cieri koguo okuri urithie aiko ni hindi wi hatikaini ni urenda gutema kiugo kiu roho wa Ngai agakuririkania ugakiaria tho iria ciothe igukite na njira imwe ikaharaganirio njira 7 mwathani arogocwo gutire daimono ikahota kurugugwitiria wona warugama kiugo-ini kia Ngai Ngai ni mwihokeku muno na Ngai ndahenanagia kiugo thiini wa maundu ma matuko ma tene wa 16 na mwari wa 9 kiroiga atiriri ati Ngai maitho ma Ngai moruraga thi yothe magicaria mundu uria muthingu egocithie mwathani arokumio koguo ri ithuĩ rĩrĩa twathinga gutikumakania thu ciukite atia utikumakania uria andu marona na maitho mao utikumakania uria andu metumanite undu kuri ni atiriri turihokeku na twina thirito njega na mwathani na koguo no eguka na no ekwionania na inyuĩ thu ciakwa mutikae guthekerera ni tondu ona muona ta ngwite no ndirugama ringi mwathani arokumio ona wona ta njerekeire guthira ni njui ndimurathime Ngai wakwa ndakandiga kiugo kia Ngai kirauga thiini wa aria ndari ibuku ria ndari 23 na kamwari ga 19 ati Ngai we ti mundu ahenanie mwathani arogocwo ona ti muru wa Adamu ati ni ekwiricukwo koguo maundu maria twiriire Ngai ucio ni Ngai na ni ariuka kumahingia kindu kirigitu riu ithuĩ ni kwimenyerera nigetha raini itu na Ngai ndikae gukorwo iyuritio tĩri ni mucukani nyũmba ĩno yakwa ĩna maĩ maingĩ mũno no kũngĩgĩa na handũ tĩri ũthingĩte mũberethi ona kwĩna maĩ maingĩ mũno matingĩhota gũthiĩ through maĩ macio na mekuo no ũkũnyota tondu ni kwĩ kĩndũ gĩthingĩte na ithuĩ Ngai witũ arotũteithia gutikagie kindu giguthinga raini itu ya kwaraniria na Ngai mwathani arogocwo guthekagia andu ati muthenya wa Jumatano ri
twigwatanira tukiaria hinde ya githomo ya Bible study ri kaingĩ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ kana ngiumĩra wĩra rĩu rĩ ngiuma hau rĩ tondũ ndĩroigĩra nayo ũhoro na nĩ ndĩrathiĩ rĩ ngĩmiuti thimũ nĩgetha matũ matikaigue inegene ndakinya ngari-inĩ rĩ ngĩriganĩrwo nĩ ngũmiutĩte thimũ kwoguo rĩ ndĩrageria kwaria na ngaheana rũgano no gũtirĩ mũndũ ũranjigua ndamenyire ndiraiguo rĩrĩa pastor aigire nĩ tũhoe kwoguo na ndeto iria ndendaga kũheana rĩ mariboti marĩa ndendaga kũheana rĩ gũtirĩ mũndũ waiguire nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndemiutĩte haleluya nĩ ndemiutĩte kwoguo ndingĩaiguĩkire noguo nĩguo kũrĩ thĩinĩ wa kĩroho twaya kwĩmiuti na maũndũ marĩa tũreka twaya kwĩmiuti na maũndũ marĩa tũiyũrĩtwo nĩmo twaya kũhota kũrwo nĩ tũhoretie thauti nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩtarĩ na Ngai mĩhang'o ĩrĩa twĩ nayo nĩ thiĩte kahinga thauti kwoguo tũtiraiguĩka ũrĩa tũroiga Ngai witũ arotũteithia na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ tondũ nĩ ndarĩkia nĩguo tũrĩe gĩathĩ o mũndũ wothe wĩ haha kana kũrĩ ũrĩ ũkĩrĩa gĩathĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaitha Ngai agerie ahingũre maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ waku mangĩgiria wũigue Ngai ũririkane arutwo erĩ magĩthiĩ Emau matwaranire na Jesũ makĩaragia no matingĩamũmenyire no rĩrĩa Jesũ atonyire thĩinĩ akĩmahe mũgate maitho mao makĩhingũka na makĩmenya atĩ nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai mekwaranagĩria ihinda rĩu rĩothe nawe mũthenya wa ũmũthĩ gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩngĩro kũhingũra maitho kĩngĩro kũhingũra matũ kĩngĩro kũhingũra kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ waku nĩgetha wũigue Ngai no menye atĩ nĩ Ngai mũratwarana nake kei tũrũgame aba mũthingu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima mahinda-inĩ maya nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe Jesũ witũ nĩ twakũhoya ona twagũthaitha Mwathani we wonaga ngoro kũrĩa kũhitharu mũno baba ndagũthaitha mwai wa gĩthima ururia ngoro citũ ururia meciria maitũ Mũrungu mwega na nĩgetha kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ Ngai kũngĩkorwo gwĩ kanyita kaũru Mwathani karĩa kangĩgiria Ngai witũ tũkũigue karĩa ngĩtũma tũranwo nawe baba nĩ ndagũthaitha ũtũtherie Ngai kumutha ngoro citũ Mwathani kumutha meciria maitũ Mwathani na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũkuona na njĩra njerũ tũkũigue na njĩra njerũ na mwaka ũyũ gĩthira tũkũmenye wega twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho mũrũ wa ithe witũ pastor nĩ egũrathimithia gĩathĩ nĩguo tũhe o mũndũ oke oe gĩake na we wĩ mũciĩ ũnyite kĩrĩa ũkwenda kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Jesũ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya tũnganĩte na nĩ watwĩrire Mwathani hĩndĩ ĩrĩa watũraga gũkũ thĩ atĩ hĩndĩ yothe tũrĩgomanaga tũkarĩa gĩathĩ nĩ tondũ wa kũririkana gĩkuũ gĩaku mũtĩ igũrũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩa mũgate tũkaririkana mwĩrĩ waku ũrĩa waunangirwo nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene ningĩ twanyua thakame tũkaririkana thakame ĩrĩa yaitirwo mũtĩ igũrũ nĩgetha tuoherwo na tuohorwo ningĩ tũtuĩke akũiguithanio nawe mahinda maya nĩ tũkũrĩa gĩathĩ nĩ tũkũhoya Mwathani hinya waku mũnene ũngĩtũiyũrĩra nĩgetha ũtũhonie ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ na tũgĩe na hinya ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo ona ningĩ makĩria ya mothe Ngai tũkũmenye makĩria na tũtwaranaga hamwe nawe na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho amen o mũndũ nĩ oke haha oe gĩathĩ na twetanĩrĩre mũndũ o anyita ũkunũre kamũgate woe kamũgate unyite na guoko gwaku kwa ũrĩo nĩgũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ
Uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu, ikagai uu nigetha mundirikanage. Na riu Ngai witu tukuria mugate tukiririkana uria wekire mutharabaini, mitunda wahurirwo 39 iri njaga nigetha tuhonage. Na riu twaria mugate uyu Ngai twauria na undu wa gwitikia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Mwiri wa Jesu. Odumwe irio ciarikia kurio, akioya gikombe akiuga atiri, gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa, ikagai hindi ciothe riria murikinyuagira nigetha mundirikanage. Na riu twanyua thakame no ya kirikaniro kiria kieru, iria tumite tumenye tutiri akurakarĩrwo ringi, iria tumite tumenye ithuĩ turi atoria, iria tumite tumenye ati ithuĩ turi ohorithie ona tutire rungu rwa watho. Na riu twamenywa thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Thakame ya Jesu. Baba ni twagucokeria ngatho ona twakwambararia mahinda maya. Ni wega Ngai ni undu wa giathi kiria twaria muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ni undu wa mugate ucio wahurirwo Ngai wa muoyo. Ngai witu na twauria hingura maitho maitu nigetha tukumenya makiria. Hingura maitho maitu nigetha tukuigue makiria Ngai. Ona momato maitu Ngai makuigue. Ndakuhoya tuhe wendo wa gukwenda muno Baba. Tuhe wendo wa gukumenya Ngai wakwa. Ati ona riria twagerera kundu kurito Ngai, reke Roho wa Ngai agaturirikanagia ati wewe hamwe na ithuĩ, na roiga ndugatutigona atia, ati ona tungikagerera njũĩ-inĩ itigatutwara Ngai, ona tungikagera mwaki-inĩ tutikahiona atia Baba. Reke Roho waku aturirikanagie riria ruathibata matu Mwathani. Reke Roho waku agaturirikanagia Ngai, na nigetha tugatoria twi thiini waku Baba. Ritwa riaku rirogocwo na rirotugira. Andu aya aku makiumagara ni ndamarathima Ngai. Awera andu aku magia na kiumia kieru Ngai. Ndamahoera kuria guothe meguthie Jehova, uromaririkana na uromeka wega Ngai. Riria mangikorwo hatika-ini uromahatura. Kiumia giki reke matuike kiohotani. Uyu ni mweri wa muico wa mwaka uyu Ngai. Ngai witu uroiga atiriri Baba, ati muthenya umwe hariwe ni ta miaka 1000, na miaka 1000 ni ta muthenya umwe hariwe Baba. Ndakihoya atiriri Ngai, maundu maria mangikorwo twetereire Jehova, uige binafsi ona kana ta kanitha Ngai, kuma Januari Ngai wa kirikaniro Ngai no umeke na mweri uyu umwe Baba, ni undu wa ngumo no goci igucokerere Baba witu. Nitugigwetereire Ngai, nitugigwetereire Mwathani. Wewe igire oririe kana rorere no rociarwo na muthenya umwe Mwathani. Ithuĩ tutiũĩ Ngai, no we nĩ ũĩ Jehova. Tukwaria tukiugaga niwe ũĩ njĩra, niwe ũĩ njĩra ũkombo nduma-inĩ Mwathani. Na nĩkĩo tondũ ũroiga we nĩ ũtheri wa thĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkahĩngwo. Nĩwe ũtheri wa thĩ Jehova, na koguo tondũ wĩ thĩinĩ witũ Ngai, tũgũtũra tũtheraga na tũkeragĩra ũtheri-inĩ ũcio Baba. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ twakonanahia tukiugaga nĩ wega Ngai, tukiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ũndũ twahoya na twetĩkia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime.